kothi nyingĩ Uthikĩria kwĩgũkũ na gacaru ũcio ũngĩ ndũkamũthikĩrĩrie. niĩ ndirĩ ngũthi. Nĩkĩĩ wĩcokirie ũguo ũrehire bunjo? Wakairwo relax. Niĩ ndirĩ ngũthi wa karĩndĩ. Horera. Nĩ ndakĩhorera. Horera. Horera. Geithia gacaru. Jesu. Geithia gacaru. Horera. Weta mũgeithie. Gacaru wĩ mwega. Ithuĩ tũrĩ ega Mwathani agocwo. Amen. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tumukumie hingo ciothe. Kwanyu gwĩ thayũ. Muingi. Nginya kũrara na gũkĩra. Karibu mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Asanti sana. Tũtirĩ tuonana. Tutire tuonana. No ndacokia ngatho. Na wĩtĩkie inoro nĩ rĩega nĩ rĩa tũgomania. Tajira. Nĩnguona ngete kũrĩa online mwĩna mũndũ tagwo wa Kairũ. Nĩguo. Rĩu nĩnjũĩ kũrĩ wa Kairũ mwĩ ma best day. Nau. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Atigaji athagiri ũyũ. Gacaru ũrona haha. Tiga kwanĩka maũndũ macio. Ona atĩ ũngĩ. Ndate ũngĩ wa. Tiga waire thagiri yakwa. Matha. Niĩ ndatũmanĩte ya nũrũ ĩkĩrehwo nĩ ndaugĩte yeherio hau yauragĩrwo. Ĩtwarwo hau ikũmbĩ-inĩ. Ĩkĩrehwo nĩ gũgĩcokithia mwana na thagiri kwa karĩndĩ. Nĩ waigua. Nĩ tũrĩ aria thutha wa hema njokeria thagiri nĩwe mũraria nake ũmũthĩ. Aria nake. Mwarĩkia. Jambia biũ nĩ twarĩkia. Karibu gacaru witũ. Rĩu nĩ gũthĩrĩrĩka. Ithaa-inĩ gĩkĩ gĩa kuma thaa ici thaa 5:30 nginya thaa 7 we nĩwe tũkorwo tũkĩmenya. Nĩ tũkuonete mĩthako-inĩ ya ngerekano na tũkaigua gacaru. No rĩu reke tũkũmenye na njĩra ndikĩru twambe tũmenye gacaru no. Gacaru rĩ. Amba ũgeithie mũthikĩrĩria by the way no aigue ũru mũno tũkĩte gũkũ tũgagũtwara mburuguto. In fact ikorwo hena karwĩmbo wendete no wambe ũringithie gĩcibaũ kĩmwe mũcibi coke tũthiĩte ũguo. Hakũina rĩ. Hatirĩ bata thũkie nyĩmbo ciene. Ndahota gũkora njohetio harĩa kaiaba-inĩ. Kurio kĩrĩu hakũina ndiũĩ. Kũnyantũmaga ũkũndekera kĩa hinya. Nĩra hunja. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Nĩageithĩka. Sawa mũthikĩrĩria. Jonjo. Nĩ ndamũgeithia na ndamũthaitha mũikare na ithuĩ mĩtambo-inĩ nginya tũrĩkie gũthĩrĩrĩka. Na ndĩ mũkenu kũrĩa ndĩ. Yes. Karibu sana. Asante. Mũndũ agĩkuona mĩtambo-inĩ erwo atĩ no ũnyihĩrwo nĩ ciugo rĩ. Ndĩrathũra rĩrĩ. Kana erwo no ũkindĩrĩke rĩ. Atĩ ndũrĩ na maũndũ maingĩ rĩ. Mũndũ akone handũ ta online wĩ mũtumia very smart ũkenjwo gacuĩrĩ wega tũmacho-inĩ gakuo gathaka ndwara igathondekwo wega. Wonire rĩ. Acokia gũkore kũrĩa Central Cinema ũrehete bunjo. Ona ndũrĩ ũrona tũpamu. Na high heel. Ena tũpamu. Gacaru. Harĩa nja rĩ atiga tũratairo. Ati ata mũcene mũingĩ-inĩ waki. Rĩu na nĩ ciakũhoteko nĩ kũheo ndaheo rĩu ndũgũgĩtũma mwene andĩhie na kũnjĩrĩte thiĩ njokie citanakũra rĩu nĩ sawa. Rĩu ũkĩrĩha indo nyingĩ nginya ta iro cia gũkũ. Ĩĩ. Rĩu gathĩrĩrĩ gacaru. Gacaru no. Gacaru rĩ. Gacaru nĩ mwana wa mũthemba wa Sara, nĩ mũtumia wa mũndũ na nĩ nyina wa ciana. Nĩ mũhiku? Ĩĩ. Itamaka nĩ arĩndi mũthuri. Athuri nĩ magĩire hinya. Kuma Nyandarũa. Yes, wa Nyandarũa? Ĩĩ. Harĩa gatagatĩ ka Rũriĩ na Kasuku. Ũguo nĩ kuga. Stage ĩtagwo kwa Meja. Nyandarũa is a home of talents. You are asking. Yeah? Tuko wengi sana. Sana. Tũngĩtua kũmũtara ũmwe Samido Gatutura Kamoko ũthiũ guo aciothe thika nĩ cash crop ĩrehaga maũndũ maya waru waru ikarehe kĩũndũ waru ikarehe rĩu maũndũ mau itarenda gũtambũrũkia mũno nginya Beatrice na Wange Cimĩrĩ bas na Kĩhenjo akĩandege aciothe ona Kĩhenjo nĩ wa Nyandarũa atĩ kana nĩ kũria nĩ ndahikĩte kuona niĩ ngĩũra 1999 nĩ kũhika wahikĩte. Nyandarũa is a great home of talents na magaithĩke sana nĩ magaithĩke mũno. Tũthiĩ na mbere. Mũciĩ ũcio wa stage nĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra gwitũ ũcukĩre kwa Meja wambate ũguo na gabarabara kana signboard yandĩkĩtwo Matũra primary Matũra secondary ũthiĩ ũkinye handũ he reri ũrũge mũgũnda wa mbere guoko kuo rĩo kũu nĩkuo kwa Gacaru na kũu Gacaru oĩkaine Cirũka Mbogo
so gacaru nä rä twa rä a thenema kanä rä aku rä a wä ra niä njä tagwo ndaheirwo rä twa Wanjirå ndaciarwo nä Mbogo na Wambui. Mbogo nä atå tigire Wambui arä o hau akå rä te 98 years thaa ici. mami wanyu no nä njå nä aranjigua harä arä aya tå gä ciarwo tå rä aingä matigä taragwo no må tiri anini ala atumia erä baba wanyu na atumia erä Theka. arä na erä ndiä kana nä kä o akä hurå kire å horo nä kå må thumbå ciongo ithuä rä u twä ciana tondå mwarä aingä wega atä kana rä u wa må tumia wa kerä kana wa mbere wa mbere ngå ka kå rigia rä u wä ndå akigua rä u nä cåcå må kå rå piå no akä rä ona ne bomu biå rä u koguo arä a me mbere yakwa nä andå metä two cåcå nä ciana ngå rå we ngä thomera natä å ngä nä gä bamä rä kä nene we ciana itaranyihä ra kä ndå 15 kaå ta kau å guo na ngä ciarwo må ciä ngä ciarwo itå ra rä tarä na andå aingä tondå kå rä a tigo gå njigua må kiuga nä mwahoyanaga ngä o we wakå niä gwitå nä nyä rä kå rä a kwä irä waigå rä a tå rä kia gå kå studio gwitå rä gwitå tuonanaga twahinga cukuru na ciana twathomaga nacio kana wathi kanitha gwitå gå tiarä no rä u andå rä u mä ganda nä yakä gayagayanirwo rä u kwä na karugarä kidogo koguo na ndä må ngä ararä rire å rä thi kå gä ra cumbä thaa cigana nä kå nene biå koguo koguo nä guo rä u ndarerirwo na ndathire cukuru primary ĩtagwo Matũra primary school ndathiaga 4 kilometers kuma haitũ kwambata ũguo na kũu rũgongo kwanyu nĩ kũreretwo na thĩna atĩa ũrĩa ciana ciararagĩra kwaga gũthiĩ cukuru waru na mbembe rĩ akĩrĩ kwendia nĩ wĩingĩ no taraigua mĩgũnda ũrĩa ĩigana niä gwitå rä gwitå gå tingäkäaga thä na gå tondå nä gå kä ona kwang'ania nä kwega gå kä ra kwanyu å guo niä gwitå ndikå cambithia aciari kana atä njiguä rwo tha apana kana wĩingĩ wa ciana nä ona nderetwo wega gå kä ra å rä a ndarera ciakwa andå nä maigagä ra mathä na we ndå kå igä rä ra ndakwä ra niä ndigå cambithia rä twa rä a Ngai ona arä a twathomaga nao nä moĩ tå tiakä rä atongu no thä na niä ndararä ra no cukuru nä wamba wathiä kilomita 4 rå å cio nä guo thä na å rä a rä wakä rä hau na rä u niä gathä na karä a kandakaragia nä å ndå wa cukuru rä gwitå nä twabondagä rwo tå ratå rä u rä cukuru ä yo rä ndä arä na thä na å guo no rä u nä ndä ndathiaga magå rå matheri nä getha ndikarakaria arata nĩguo mũiganane tondå wakinya å guo må gä thi parade ngä koywo nä ng'ania må kiuma burĩki ng'ania nä ye kä ratå nä ndä rathi nginya kä oro magå rå matheri nä ndä tä aga nä ndä tuaga ndikwenda kå igua å guo koguo ngamane magatinda na iratå ciakwa ndä rä nä twatua gå tigana må ndå akinya hao maigua ũrĩa mũndũ aiguaga ithuĩ ndå akigwo no cio no thä na hura tondå ndirenda kå menwo ndä thakaga nao ndamaima iratå rä u na ngå gä kinya ndirä ciendaga ona kä rä o marandarå rä ra å ngä ona arahihinywo arathiä akå njä te twaro ndaraiganwo no ndå nä må rata na ndikwenda niä rå cio ngaga kwarä rio oya tu ng'ania oya tu hä ndä ä yo ngå rå ĩinamä te ta irigå rä tarä itire nĩ wathoma Matũra nä ndathoma Matũra hä ndä ä yo twatia kä rä a itithuä na kä ranio kä arä oba 700 nä ngå hetå ka ũkĩgĩa ngä gä a uga ngä gä a 344 444 yes out of 700 wow nä ndagerete mũno cukuru magå rå matheri kilomita 4 444 ndetirwo cukuru 5 rä u må ciari arigagwo ekå ndwara ärä kå na nä gwä two ti gå carä rio atä kana yes ndiarä må ritu å guo no ndagä thiä sekondarä rä gä kä ritå hai ngä rä kä rä ria rä u ndiapabomire å rä a ndeciragä kana onani ndeciragia ona gå tuä ka onaniä anga nä ndanogete nä gå tindaga ngä thoma no bado ndieyagä ire kä ndå kä ega nä warä kirie nä ndarä atä yeni nä warä kirie form 4 yes nä ndarä kirie niä ndaragoa hä ndä ä yo kwanja yarä mixed igä å ka rä u kå rä kä rä ra kahinda-inä kau å guo å kå gä a kä njå kire wä ra kana nä kuma na wä ra gå kå interview
Karibu sana Royal Media Police Station. No nginya tukumenye wega. Goko na tu police station goko nĩ igoti-inĩ. Ndiria tikitoko. Karibu sana igoti-inĩ. Nĩ warĩkia ndaragwa. Ndarĩkia. Na rĩu gwitũ rĩ kwarĩ na thĩna ũmwe. Thĩna wa gwitũ gũtarĩ nĩ wa irio. No kwarĩ na thĩna wa wĩra. Kwĩna bũthi wa irio. Ndĩrakwĩra reke ngwĩre. Ũtarereirwo Nyandarũa kwanja rĩu kwa Mbogo gwa Gacaru gũtirĩ ũndũ ũyũ Nyandarũa nĩ ndũ. Ng'ombe iria ciarĩ kũu kũhatĩra tũcaũ gũthambia tũtoo twacio ngereni cia kũgĩra iria ndĩri gũikũrũkia iria hau bara nĩ ũĩ nĩ ta kũgũrũka tiũ nĩ ta kĩ wĩra Ũcio noguo wĩra. Wahũraga nguo tarĩ kũiya ũraiya mathaa no wĩna mahomework maku no mũrĩthi mũtue pairethiramu nĩ mũkũinũka na mahuti ma gũkama iũreciria tũrĩko mathaa cigana na ndori iraragĩthambio na ndĩrakwĩra cia gũkamĩra na ndũ cia ng'ombe ciarĩ nyingĩ mũno rĩu rĩ na kĩrĩa niĩ kĩandakaragia nĩ ũgũthambia indo icio maita mana kĩrore maĩ ma mbere na gũtirĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩa plastic ma kerĩ magatatũ ma kana na mothe nĩ mahiũ na gũtirĩ gũtũmĩra thabuni nĩ gũkamũra ithere chua ũrahĩa gũkũ ĩ ndĩ mũnini ngĩrĩ hau nĩwaigua ũguo arauga ũrĩa itarenda kuga no nĩ takuonerwo mami he hĩndĩ andũmire wa karĩndĩ nĩ agwĩkĩrĩire irio ũtanaikara thĩ rĩ tanengereria kĩna ngĩanjĩrĩria kũrĩa anga nĩ ũngĩeka anga atĩ ndaikie irio icio ikĩringa itangithani ĩgĩcarikana yothe thani iria ciarĩ kũu ĩkahana ritho na ngĩthiru ngĩrũgama hau ngĩmũria na atĩ ũngĩ reke ngwĩre ndatandĩkio nĩonire ũyũ mwana rĩu nĩanerahĩa akwĩre mawĩra make mothe ũrute ũhorere atige gũtinda nĩũnogire akiona rĩu akĩhũra ndĩamũraga atĩ ona ndũngĩreka nginya ndĩe no arahũra rĩu naniĩ ngĩmũheaga rũgano ngĩmwĩraga rĩu mahĩtia make nginyũrũrũkĩtio rĩu nona rĩu wĩra ũyũ nĩ ũnogirie mũno arabu nĩ ndendete gũcora mũno tũindo na kwĩikaria rĩngĩ kwandĩka kĩndũ hatarĩ o hĩndĩ ndoya karamu njore ũcio mami ciroĩ rĩu ndari kaitangĩkua nyone arĩtũmaga mahana ũguo niĩ ndiĩ kana nĩ kũrĩa angĩ nĩ kũrĩa aciari mahana ũguo no nĩ ndĩraikara buroti tũgaikarania na ũngĩ wahana ona ndĩmwĩtaga wa Kariũki arĩ wa Kariũki rĩu wa Kariũki nĩ mami gũtũma ciana rĩu nĩ ndehĩtaga nawe rĩrĩa ngauma rĩu okorwo rĩngĩ mũndũ nĩrathiĩ gĩcagi no nginya ũcere kwa andũ kwa sister ciaku kwa brother yaku ũkĩoyaga riboti nĩ ndĩrathiĩ nĩ mũrandũma rĩu nĩguo rĩu kũhana icio nĩcio rĩu thimũ iria ciarĩ kuo my brother wetagwo Maitire agĩũka akiuga nĩ agathiĩ ndĩna uge ngĩmwe we thiĩ ũguo na ndũnangora ũkwenda gũcoka yagĩrwo oke anjengere tigiti ningĩ ũthiĩ ũcoke wĩra-inĩ o ũrĩa makĩaririe na mami niĩ ndiũa makĩaririe no niĩ rĩu ndĩndekorire ndũgĩikara mũno mũirĩtu nĩacokire ngakĩoneka Nyĩrĩ rĩu tũngĩmuonia gũkũ gũikaragwo ũũ no ũũ rĩu ngĩũrio atĩrĩrĩ tathiĩ hanaĩ ũrie marabatara kĩ na kĩ hĩndĩ ona nĩ ndĩrathiĩ kũrora kĩgeranio aca nginya resort warĩkania nacio rĩu tũgĩthire rĩu tũkĩrorete match ngĩthiĩ ngĩũria ngĩtarĩrio rĩu nĩguo yambindi rĩu njoke mũciĩ nĩgetha ndingĩre kĩgeranio resort ciaku na ngĩikaranga kũu na ngĩapurayanga gĩbandĩ rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkaga course ka beauty ya hĩndĩ ĩyo rĩ thaa icio no njuge nĩ njĩkĩte ũrathakaria ũ ona nĩ atĩ thaa ici no thiĩ gũthakaria mũndũ na ici makeup ĩrĩa ĩrahakwo rĩ foundation anga eyeliner na lipstick na lip liner anga settling spray nĩ kũrĩ yo ni settling spray hakagwo warĩkia kũhaka makeup yaku rĩ karĩa ga spray karĩa kahakagwo nĩguo makeup stick ndĩgatinde ũkĩhagi mũndũ nĩ reka atĩa nĩ ĩrauma nĩ ĩrakũka andũ athomire
utiari kore na wanja ona twanga indo ithatu ingitua kwandika hau ngeheka tathi ati nyandike list twathanagia kina ki riu ri mieri keringe na wa gatano gatandatu ndikirie na certificate kauma nie ndendere guikara kou ayi tuto maragithi magiuraga magikaga atia nie ndio kuna ndire na haraka na maundu gicoka riu ningi ndiarutire wira ucio o kou ndebundithagiria ri ngituika shampoo girl gotheru na ni ndaũĩ wega muno ngiona ni marandĩha tũbeca tũnini na kũndukĩrĩria njuu haina maca nginya mũrĩ hinga nĩgetha ũgĩtige rĩu wakiria kila kĩndũ kwoguo ngĩona ni marandũmĩra ũru ngĩtiga wĩra ngĩamba ngĩikara Ngong'o nĩ ndĩrathiĩ mũciĩ Nyandarua nĩ wareire ndio kwanja hĩndĩ ya gũthikĩrĩra waruru hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrarĩkĩrĩria course gũthikagĩria wakora ikara kũu urembo gĩcoka ngĩona tũikarangĩtie oro ũguo rĩ ngĩona kawĩra na gũkũ Baba Ndogo kwa gũpaki mathabuni rĩu kũu nĩkuo nderwo tũtigũcokanga kũneo mbeca na mbahaca kĩbandĩ rĩu ningĩ ndathi kũgĩra kĩbandĩ no ndirikana twathiaga ũgatũra ũthiaga kũrora gwa cibũ mĩeri ĩtatũ twathiaga handũ hetagwo Njororoko ngĩkora nĩ gĩokire ngĩneo ngĩgĩikia mondo ũguo ndagĩikia mondo wa karĩndĩ mĩaka nyenye ndacuka kũu kwa menja ĩyo mĩaka ĩtatũ ũtarĩ wacoka gĩcagi Ngai 3 years ndaigagĩrĩrwo nĩguo ngauga nĩ thaa cigana ndakoma thaa igĩrĩ rĩu thaa ici nĩ ndĩ mami arahiũhĩria ng'ombe ndoma ici cithambio no hihi ũrathambia ngaigua nogokete nĩ program ya mũciĩ ya wĩra wĩnayo yothe rĩu haha nĩwe no tũkuo twaku na gũthambia mwĩrĩ waku basi na rĩu gũteithia wenda kana na nĩ ndendete mũno kũruga ko ndamũharagĩrĩria gũteithie kũruga ũguo tũikarangĩte oro ũguo tũikaranga oro ũguo kũrĩa arutaga wĩra rĩ akĩ wakĩrwo habi yake ndĩrarega kũruta wĩra na maũndũ marĩa gwĩkagwo kũu tũgĩkiuma hĩndĩ ona tumire kĩrĩa nĩ tumire Nairobi twathiĩ Thĩka onake nero nyitire hau hathĩka hanini tukĩoro rĩu haha thutha wa ndagĩka ĩmwe peke yake no auma Nairobi rĩu wĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka nakuo rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa itigo akĩrĩ thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 5 peke yake mũthikĩrĩria ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginũ ta Inooro FM thĩinĩ wa studio twĩna mũthaki wa ngerekano wĩtagwo Gacaru na nĩ ũmwe mũno nĩ ũmuonete thĩinĩ wa mĩthako ĩtiganĩte ya ngerekano no mũthĩ tũrathoma rũgano rwake tũmenye wega na tũmũtaũkwo mbere ndaya reke twambe tũrĩhe bills ciĩ haha. Vital Animal Health nĩ makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ũretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market no hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku atĩa kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku gatoroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Inooro mogene motare Thank you. Rero hamwĩtagwo Bro wa Wanja. Reka ici ta inya gwĩtigarĩte ndatũrĩkie na rũgano rwa Gacaru nginya hathiĩ Thĩka nĩguo gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũthiĩ haha ambĩrĩria gũthakĩra mĩthako ya ngerekano na twoka twamũmenya no mbere tũmũmenyete nĩ tũĩ arĩ na karũgano kega na thank you mũthikĩrĩria asante sana njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi wa Kailo Bandeya zatiri ũndũ ũngĩ Kambisa twetheka Gacaru twetheka ndikũ nĩkĩ wagĩra Thĩka rĩu ndirahota kwĩikaria wega koguo no tũbarũa twa wana ũkona kũrĩha nyũmba fĩa kĩ kũgũraga kuo tũmaguta twaku ndwakonikĩ no maguta mao ũrahũthĩra o tiga rĩu gũkĩthondeka niĩ tũkuo twagakuo gakwa na tũguta na njuĩrĩ rĩ kamũcaraga tũbarũa twa ndĩreka rĩ tũtirang'omana koguo ona agĩthama rĩ ona niĩ nĩngũthama nake na rĩu hĩndĩ ĩyo twathama nake mũirĩtu nĩ arorire ira ona twatigire nguo mburoti cia mũirĩtu ũyũ nĩguo angĩgoka akanengererio agakineo koguo ngĩamba ningĩ ngĩthiĩ ngĩgĩtuĩka Jonathan kũu kidogo ngĩcoka rĩu ngĩkĩona handũ
na kwari na kana kanini riu aya ngine anene mathie cukuru mathomagira boarding ige ari na kanini riu ko kangi gatwara cukuru ri ngiona gacaruni ngimoria no njuka haha hwaini riu kana gakiuma cukuru ngiuma ndakana ndakatunya nyumba kigu ngiuri kwiyurithia tuwira uguo ngirwa aca ukiuma ko mutwara rigeraga haha ugatika watuthambiria ogeka atia keke uguo ona no nona ngatigaru ndebanga kila kitu nenda kiumira 5 riu tukiuma na mwana ri ni ndatigaga gothe ndanina nyumba tugithii uguo kaingira cukuru na ningaingira saluni iria tugagitinda gatioka garaji ndikagira hwaini kiiga so menya ku atinda wiwira ndatinda ndi wira nikieiga riu riu ona na my sister riu nitwamenyeranire muno ndarenda nyume gwake iyo na tondu riu na nginya nani riu no hote gukombora kanyumba uguo ndute gukombora kanyumba ri ninge riu atigithio riu wira agikiona hatikiri undu ungi riu ndarabatara muiritu tugiuka Nairobi uguo tukite Nairobi ri ni ndona muthuri eni riu nona ngiturire riu we riu ndi miaka miega eni ngiona muthuri na miaka igana kaniki na miaka igana ni undu wake hena ile tumehau jorariria marenda kumenya mangihika na tumiaka na tondu gutire nake kuhikia ndira mahikia ri ndiramera meke atia kĩũrio ngĩnjũria nyambe njuge mĩtambo ĩhingwo twambe tuonane nĩ wathanaga no wathane hingwo ithuĩ ndĩraigua ngĩũrio ciũria na ngacokia na ndiragirio we ũraringana na nĩ ũroria nĩ pole ena kanua nĩ pole ndakira nĩkĩo ũraremwo kuga kabisa rĩrĩ gacaru rĩu nĩ wathiĩ nĩ mwathiĩ Nairobi na nĩ wona mũndũ nĩ ndona mũndũ na twahotana riu ni haha ukuragia kana ndi muthuri abotigio na kiria ndirenda ni riri one thaa thita ikirie kwihanda atwambe tuigire kuria ona ndia tuthie kiria ndia tuthie methanito ya mohoro ni ndigo twambe twamukire maya ma thaa thita tugicokereria turoka riu haha muthuri ni oka tuthie uguo buruguto nginya haha riu ha guthaka mithako ya ngerekano no atugithiaga hau ri muthuri ukuona ri ukuona atia ngumuonera riri handu au hena karugano karaihu wenda ndahota gutengeria reke tuthomerwo mohoro tondu icio nĩ agũtũhe hau hena ndeto hau hena ndeto tondu twari handu matanga aya nĩ macakaya nĩ mũndũ waringa thĩ arafu mwathie macakaya tuonanĩra kũu mũgĩcakaya mũkĩrĩra mũrata nake aracaka relative rĩu nĩwona kumbe ndarĩ mũndũ na niĩ ndirĩ na mũndũ nĩ ahana ũrĩa nyendete no niĩ anjĩra nĩguo rĩu ndonire rĩu twaranĩirie wamba twambe tũthome mohoro we maya nĩ macakaya mũgeni motare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Miaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria makanitha mwena wa Elbagon kuria Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makomithĩtie ciĩko cia njũragano iria ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩu marĩtie kũrũmĩrĩra ngoro ya njũragano ĩrĩa ĩratongirio mwanake ũmwe mwena ũcio na ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũtetwo rũĩ-inĩ thutha wa kwaga kiumia kĩgima. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ kũrĩa ningĩ kamwana ka mĩaka 15 karahũrĩirwo rithathi na gũkua hĩndĩ ya nditimũrano ya mũingĩ na maobitha a borithi. Nĩ ngero ĩhanĩkĩte mĩeri ĩrĩ tu thutha wa mũteti mbeũ njĩthĩ Richard Otieno nake kũragwo na njĩra ya ũnyamũro taũni-inĩ ĩyo ya Elbagon. Njĩtagwo mũtungatĩri Mbũgua wa Wairimũ wa kanitha wa AIC gũkũ Elbagon, na tũkĩgomanĩte ũmũthĩ nĩ tondũ wa mahoya tũkĩhoera bũrũri witũ kĩhoya rĩtwa ritũ rĩa Elbagon nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũhoro wa ikuũ iria tũkoretwo tũkĩona, njũragano, gũita andũ thakame, na rĩu tũrenda kũrũgama na kuga atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩenda gũkemea gĩtendo gĩkĩ na gĩko gĩkĩ tondũ ti gĩko kĩega. Rĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Bernard Komba wa Chege na hujagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God Elbagon.
nĩ tũngĩenda gũkĩrĩra kana nĩ ingĩenda gũkĩrĩra arĩa othe mararuta wĩra ũyũ wa kũraga andũ ethĩ twaregana na twakashifu ciĩko icio nĩ tondũ nĩ mareka ũru nĩ kũraga andũ ethĩ. Na ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩhoya nĩ thigari citũ nĩ tondũ twĩna thigari njega cingĩhota gũthiũrũrũka matũra maya maitũ ũtukũ magathiũrũrũka, kwĩna itũra rĩa Matuĩku, kwĩna Kasarani, kwĩna Isiri, Green Estate na Sarama. Mangĩhota gũthiũrũrũka no mahote kuona andũ acio mareka ũguo na no mahote kũmanyita na ũragani no ũthire itũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Igoti inene rĩa Eldoret nĩ rĩrutĩte watho wa gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mũteng'eri Agnes Tirop thutha wake kwaga gwĩkinya igoti-inĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio Ibrahim Rotich acukagĩrwo kũraga mũteng'eri ũcio tarĩki 13 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ mũthiru mwena wa Iten, na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũcio kiuma gĩtabanio ũmũthĩ ĩndĩ gĩatĩrio thutha wa mwĩkũĩrwo ũcio kwaga gwĩkinya igoti-inĩ, na wakiri wa mwĩkũĩrwo ũcio amenyithĩte igoti atĩ ndanahota kũnyita mwĩkũĩrwo ũcio na njĩra ya thimũ, na ũguo ndoĩ nĩkĩ gĩtũmire age gwĩkinya igoti-inĩ. Cira ũcio rĩu ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri-inĩ ũkĩte wa kana, na Richard Warigi nĩwe wakiri wa famĩlĩ ĩyo ya Agnes Tirop. We have requested the court for warrants of arrest which they have been issued for the reason that one of the conditions for bail was his attendance. He has failed to attend twice. Failure for him to attend twice warranted us to request for the warrants of arrest. Equally, we have requested for records given that one of the conditions for him to be granted bail was that he was to appear before the OCS Eldoret Police Station. We are requesting the police station for the records because the order was very clear in terms of keeping the records and his attendance. Tũndũke na Ikuru kũrĩa famĩlĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina kũrĩa Bahati na Ikuru ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na mũingĩ wa itũra nĩ ũrageretie kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ ũratorio nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo mbere ya ngari ya thima mwaki kuma na Ikuru ĩkinyĩtie na kũũhoria, na mwene mũciĩ ũcio na ũrĩa nĩ mũtungatĩri oigĩte hatirĩ kĩndũ marahotire gũthara, ariũ akĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithia nĩguo kwĩyaka werũ. Njĩtagwo Simon Mwangi, mũtungatĩri-inĩ nĩ imba yakwa, na niĩ nĩ mbu ndaigua ndauma ndahaica rũgiri gũcũthĩrĩria ndona nĩ ndogo ĩrauma gũkũ, ndoka twageria kũraga ici icio twakora mwaki nĩ wanyita ciringi na tũtingĩhota twahota kũruta indo cia table room, no room icio ingĩ ciothe nĩ ciahĩa gũtirĩ kĩndũ twahota kũruta. Okay, marĩtwa njĩtagwo Alice Wairimũ ka nyina Agĩciri, niĩ ndĩ njirani thutha wa baba Alan, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa zima moto ya Nakuru, tũgacokeria county government ya Nakuru ngatho. Ketuge kĩhumo kĩa mwaki tũtimenyete wega so far, na mũingĩ nĩ ũkũgeranĩtie na ũrĩa wahota kamũira zima moto magĩkinye, mũingĩ nĩ ũkũgeretie gũka na mahonokia tũindo tũrĩa mangĩakĩhota. Timu ĩyo nĩ yaruta wĩra mũnene mũno na community, tondũ mbere ya ngari ya mwaki ĩgĩũka nĩ yaruta wĩra mũnene mũno, tondũ no ngĩrora haja nĩ ũkuona hena indo igĩrĩ ithatũ mageria gũthara, othe indo iria nyingĩ nĩ iria tũtanakĩhota kũhonokia, na nĩtũrakĩambararia Ngai nĩ tondũ gũtirĩ casualties, gũtirĩ mũndũ womĩra, gũtirĩ muoyo worĩra. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae moge ne motare Inoro FM.
Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukira uciciige soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Haya Shiko, uyo githe titawa wa Sun King Solar Home na wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithie makiria. Ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania. Thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Nie njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Jennifer ni ukuingirite kwa Rebesa. Ni kuingirite kwa Rebesa. Riu we niwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo muno micweni ndakena ngai ngai nio ya andu ake ngai ni amoi ngai agocwo ni ndurite thakite na ndarikorwo ngiria no ngai ni kinyonekanire muthenya wa umuthi. Thengiu kuri mwathani micweni Inoro irathimo. Amen. Riu Jennifer wiku haha Umoja wa Nairobi. Umoja wa Nairobi. We Umoja hasaha Unity Primary School. Tondu koragwo ri mwarimu ku Unity. Ni nyendagia spare parts. Wendagia spare parts ya mitoka? Wendagiria ku? Nyendagiria South B. Hasa iguru wa Mata Hospital. Duka yaku itagwo atia? Agent Auto Spare. Tugacamania ku tondu muhotani wa milioni 3 ni thia kumuona. No ke Umoja. Yes. Tondu nikuo at least ndikiri. Tondu kwanyu gicagi-ini ku? Gitu gicagi-ini Thaya Nyeri. Uthaya ni itura ririku? Itura itagwo Kinu. Riha riu? Hari kundu gwetagwo kwa munene wa Kairu. Ari mubunge wa kuria Kieni. Riu turi itura rimwe. Kuma ndikaga wa Njiru wa Mugikuyu. Ni wega muno wa Njiru wa Mugikuyu. Na ndĩreciria we tondu uri haha Umoja njuke rucio turikanie. Karibu sana. Murimi Eurochem na Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE niyo thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinaga ria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Ururu mo
yeah. Thank you so much. Etagwa Liza Gushuru, etagwa Agunaguru. Ratunyire wega thadita hadete na dakika 13 ane Tuesday tarehe 18 mwezi wa March kana wa gatatu mwakani wa 2025. Good afternoon to you. Na uramba wa matha kwanyu kohana atia gwithayo na twaingira thiini wa ikereka ria mwisho ria thirereka a refresh Tuesday edition. Na thank you haria hothio rigo twenda gutacagura na gututua session yaku Michael Dogu wa Geferegwe. Salimika sana ndakuona kondo gwetagwo kana he mundu arauga etagwo Sami Dongo akiwa Narok Town na arauga Gacaru ni wa Haitoja. Yes, ni wa hakwa nyuja ni mwana nende gwito andu akwa nyumba by the way andu marakumenya wega ni aige muno ati hai kihiki. Huyo ni wa kwetu kabisa, Gathudi ya Matora, Samu Dongo nikiwa Narok Town. Amekusalimia sana. Ni mwageithio ni muthuri ungi murata wakwa muno wetagwo mucina wa Kim Mr. Water. Ya mugeithio sana mutambo-ini. Mena Sonse Msitafuti. Andu ni matuirwo maritwa biu. Athera twatia? Sonse Msinitafuti. Sonse Msinitafuti. Msinitafuti au msinitafuti? Kana ni Msitafuti. Arauga Thika Talents in. Ana ndo kiurauga kana urageithania. Ndona director wa Kiharu Technical. Arauga atia? Etagwo atia? Ugeitheke muno. Etagwo? Etagwo director. Ritwa riake? Director. Ndari ritwa. Ihi etagwo director. Hana jina like ukiuga etagwo Njogu director uguo. Oyo ritwa riake. Etagwo director ginya gibandi-ini. Atikitwo director? Director. Wageithio ni Jerry wa Gathuri kuma Ndeia. Ndageithika. Washike kwa mama Ketarajia kwa mitamboni tena sana. Ani wageithio ni mundu witagwo nyina wa Brian kundu witagwo Kiambu Kirigiti. Masarimika sana. Wina ndike una kundu witagwo Kiambu County by the way. Gideon wanyu kemena rwaka ndakwira iguko. Ni wajira ni wageithio ni mwihaki Sara. Na ageithania kundu gwitagwo rwaka tena sana. Riu tondu thaa thita na ndagika 18 na twi thiini wa ikereka ria mwisho tukwamba muthikiria gutwara kuria kwarembesha maisha na kutugithie tukwiraga twathie kumatha na tukimatha ni either tuone kana tuone rembesha maisha igakorwo iha gutigira handu kwa miteke muhuko ni wakwa muka handu raigwa hena mithio guo na kore biashara yaku irabatara stoko no konyegwite mwaka uyu ni ukwambiria biashara wathie kwarembesha maisha maundu maku mokaga wega gako tigiti waku ni wa ciringi 100 peke yake munyaka waku kunengerekanya muhando kwa mete ukoroge kwa muka githai-ini gike ciringi ngenenge ciringi 100 neno by the way ni appetizer tondu kwarembesha maisha kwina mbeca kuma ciringi 300 500 milioni 1 na nuthu ona kana milioni 3 appetizer twakwira ni ciringi 100 neno no ikoro yaku ungitema itemi ria kuingira thiini wa draw ya ithaa riri na kurika kuo niguo ngeria munyaka waku undu muhuthu muno uthie thimo-ini yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ikira 5241 account ikira kiugo inoro nayo amount uthakira ciringi 100 peke yake wihotanire mbeca uhane ta hotani aria angi kihiri marite mbeca kuma kwa rembesha maisha 5241 account rembesha maisha niwe paybill number ndemi wefiyo yes 5241 yes account nayo ni ndiugaga ciakwa tawe account nayo kiugo inoro amount ni igana yes one ukaigira kwa mbeca maisha tukirikia githaa gike muthikiriria mwena ucio kwina mbeca ciaku na ni wageithio Sarani Helen ma Ignatius mutambo-ini nimesharimika kuria kwa tima Inoro Diehards wako huko tena sana mekite broko gwikira wega ta wega hakimu wa bebe asante sana tawe nimekucheki uraugoreke wetereire rugano rwa Gacaru ruthire umumenya wega ni wona kundu gwetagwo Gakoro
we githunguri matiumaga metambo-ini mahurirwo karuheni nona kuria Bishop Jenga Primary School mundu wetagwo Macharia wa Wairimu araugamaniririe Inoro kambisha yetagwo kihiki wa karedo adeithina. Thank you kihiki gifiti giki one mbere tuthiete kuri mundu wetagwo Gaceru reke twambe tukuguthukie kuria gwa Citizen Duka na tugithie gwa Citizen Duka twathie gwika shopping itu uria kwagiriire na mathogora guku gwa Citizen Duka makome na ginya discounts. For example thukuma handu akugura ciringi 35 ukagura ciringi 25 akone spinach handu ha ciringi 35 ene ciringi 25 karati akire ciringi 109 handu ha ciringi 120 thie thimo-ini yaku niguo wingire gwa Citizen Duka hura namba star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash cagura products iria ukwenda kana ni mugate kana ni maguta kana ni mutu kana ni cukari indo cio ciothe wacigura kwa Citizen Duka ciukaga cina discount kana ni mucere thabuni wa kuhura nguo aikone iria kana ni keki ukwenda icio ciothe wacigura kwa Citizen Duka of course ukagura cina discount thie thimo-ini yaku hura star 487 star 5 hash cagura kiria ukwenda rihira indo ciaku ucoke uthio cio thiini wa Quickmart supermarket area hakuhi nawe na cigukorwo cie fresh na bata wa Citizen Duka ni kumenya ati mathogora ni mabacirire na gutie nginya gubanga raini kiria ugurite uthiaga ugakioya tera itagwo tera haria mundu ria wikaraga haria itagwo tera ya Citizen Duka. Citizen Duka the home of discounts thitari ikina ndagika 22 mathaa mathire biu na Gacaru na story aya ona ni tukire turahu eko ni hindi ahika ri ni ahika yes ahikite ni macakaya mauma macakaya ndukuhikite arahika ndonareka ahike ni murava wona ni wona mubeste ona ndikumenya kana ni ndona ni wona mzimbiting no ku ni kuo ngoru ngoruta macakaya-ini ate ngurire maitho haha ni kuona macakaya korwo ni nie ri twacemania na muthuri wakwa uguo ri kana kambere tungiagatuire David Momboresi kana Kiriro kana John Kiriro ni macakaya na nginya na ukaringa thi mundu wakwa na ndiregete onawe anga he ugatigwo gutiro ugatigwo no ni atiriri ureke heane rugano utekundora nginya tora maka kiheane ni mwacemania macakaya-ini ni ho riu turi na ndukawicu riu urenda kunjuria we pole kwina thimu urahurire chunga sana kinjuria riu wakarinde ri no ngurie we ri wagire muthuri niki we ni guthukire gwikiuria ngiuria mundu arakare na nginya na tiwe uranjuria ciuria na niguo wina kongo uria kingi ni ndahera ni mwacemania mathiko-ini no riu ri no ira kugeithania ugakigeithania ithuĩ ndikumũtarĩria ũyũ gũtarĩria rĩwe mũndũ arenda atarĩria ndoraganĩte kũu rĩ thina nĩ gũcemania kana nĩ mathiko-inĩ. What is the problem exactly? No menye kwanza na ti mathiko-inĩ nĩ macakaya macakaya-inĩ ona tweka nginya ndathire mathiko na no maitho arangũrĩra hata kĩmũgĩikĩirio mbakĩ tondũ kĩhanaga atĩa gĩikĩrio mbakĩ kĩmbu gĩikĩria mbakĩ ya cũcũ ndonire kĩarũgire igũrũ gĩkĩgwa gĩkũra maitho ĩno nĩ gĩakuire ndũgecire ndauga ũndũ itarĩ itoĩ nĩ pole ndikĩrĩ kĩo erethera wakarĩte story nĩ ndahera matanga twĩna my friend tũgĩgĩthiĩ gũcakaya ũguo tũcakaĩte rĩ jana ĩkĩnyona nĩ kũrĩ ũyũ ũragĩcokaga gũkĩnjĩra nĩ ya nyoni na macakaya-inĩ no angĩragia kũnjĩra harĩa aikarĩte na kĩni ndirĩ noho ndũrĩkia gũcakaya ona in fact twana twathire mũthenya anga wa mũico gũgĩkorwo nĩ gwatuka mũno ndicoka nyũmba na nĩ ndĩharĩirie wega kuma kũu nĩ gũkũra tũthiĩte mathiko tondũ rũciũ nĩ nĩ mathiko njamba ĩkĩingĩra ithaa rĩakwa na ndiramenya na niĩ rĩu kumia hau nĩ twagĩthikana to tini ndagĩthikagwo we Ngai nĩ ndirĩ na ũru ndũkehere hau ndore harĩa ndĩrarora nĩwathikanirwo nĩwaigua aricikwa nĩ ũrathiĩ kani ndorete rũthingo athikiona Ngai agĩtigwe Ngai na rĩu mũndũ ũcio rĩ agĩcoka akĩanjia kũrora kũrĩa ngĩnduta kairũthekaga ũngĩenderio guoya kai mũndũ angiuga ena magego kĩromo na gĩhe ũndũ gĩkwĩrĩtwo ũhoro wakĩo ndona rĩu gĩacuha biũ nĩ waigua
wakarinde ndauma na ngoma ana rwimbo rwa kuruga wa Wanjikũ rwĩtagwo Iromo. ici nĩ kũritũha ikagwa. Ngai ngira ukaina karori ma gũkũ ndigũikara rĩngĩ. Ukaina karori. Rĩo Iromo gue. Nĩndathiĩ gũkũ ndigũkire. Ona wathiĩ kĩromo ũtagũgĩtiga ithuĩ ndũgũthiĩ ona kĩromo gĩaku. Menyera kĩromo gĩaku ũkirĩte na nĩ ũrĩragwo ũguo nĩ andũ aingĩ sana kĩagegeara ũguo ndona wagegearia. Ũheire nginya ageni confidence ya kũruma. Akĩrĩ Ngai nĩ ndaigua mwauga. Mimi hata sijabonga. Mimi hata siko huku. Ni wajeta sisi jabonga. Uranuma irumi cia kĩmonimoni. Endo thiĩ macakaya mathiko nĩ mwathikana. Tũgĩthiĩ mathiko na ũhoro ũgĩthira. Rĩu jana twacokire rĩu anjirie rĩu kũnjethaga ũguo niĩ ndiramenya. Akĩhoya namba ciakwa akĩhũrĩra. Ngĩmũria no akĩamba akĩhĩngĩca. Akimenya wega kũringa nginya nona ndĩraria na kĩrĩ nĩ amenya ndanahenio na koguo nĩ twaikarangire wakamwĩra tũgacemania. Na ndiracokia kĩũria kĩngĩ kĩa mũthuri ũcio tondũ nĩ ahikirie na ngĩgĩa ciana. Na mũciĩ thaa ici nĩ wakũ. Kwanja njetagia na haha tũcoke mũciĩ. Waigua? Na nowe ndĩrĩ wahika rĩngĩ. Wĩna mwanake wenda kũhikia. Nĩkĩ ũyũ? No kũria. Ĩkũra. Nĩkĩ? Twacemanirie nawe maita maigana stage na mĩrigo. Ndũrĩ wora. Maita marĩ orĩte. Njũrĩte maita maingĩ piũ gũkĩra marĩa njikarĩte. Nĩ wakena? Kũu no kũu ndarĩte thikũ ta 6 ici ingĩ ciothe mĩaka ĩyo yothe ngoragwo njũrĩte. Ithe ndũhete kĩraro kanoga. We na ũrũme ũyũ wothe. Nĩ ndũkananjokie ndũkanete gatumia gaka ge gũkũ rĩngĩ. Nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ. Na ũrũme ũyũ wothe nĩwe ũrora kana nĩ mũthuri. Tũraga ithuothe mũndũ tũgatiga. Mũgatiga mũciĩ tondũ nĩguo wĩna thĩna. Mũraga na shift. Audio na mũthia. Tũraga nĩ twarũa nĩ tuora. Mũgatiga mũciĩ. Tũgatiga ĩni. Mũgacoka mũgakweri. Gwitũ ithuerĩ. Gũtirĩ mũndũ gũikara kũu. Mũndũ agacaria kĩraro. Nĩ mũndũ na mũkawe. Kila mtu aende. Moya mũtwe mũgacoka. Twarakarũka rĩu tũkĩrana rĩu twarakarũkire nĩ tũgĩcoke twacemania hau tũkĩhingũra kuburi ci ndotu mũkĩranaga. Ũyũ akenire atĩrĩrĩ ndĩna mũciĩ ndĩrathiĩ gũteithũra nĩ ngwĩrĩte wa nyumba kumi. Ara ũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ atwarĩrie rĩrĩ kũrĩa kwa SMS 22989. 22989. Ni nyũndũ wa kĩũrio gĩothe ũngĩenda kwĩra kana ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ Gacaru kana wonio wothe 22989 nĩ akĩrĩ SMS number ya Inooro FM. Tũthiĩ na mbere Gacaru nĩ twahika rĩu twĩ sawa rĩu twĩ mũciĩ nĩ tũrĩkirie nĩ twatigana nacio ici cioyo tũkwambia gũthaka mĩthako rĩ nĩ ho rĩu tũroka rĩu rĩ my sister ũyũ rĩ o ũrĩa rĩ ona ndiratinda ngiuga atĩ twaikaraga Dandora D phase 4 athire atigana kutwira wa kwandĩka ũrĩa akĩiga hoteli yetagwo Mwanzo na nĩyo ĩkaine mũno na phase 4 stage ya 41 ũikũrũkio ũguo kidogo na nĩ macaka mauma handũ hetagwo phase 2 Jestan kũu nĩ kuo ndiakĩhika kũu ndiragĩikara ngathiĩ kũmũcera okuma wa sister ũthiĩ kwa mzae very fast nĩkĩ wate mahinda ũkagũrũkaga na nĩguo mahinda mateng'erire ona ko tina rũcio rĩ kũu nĩ kuo tondũ nĩgetha my sister ndendaga ndĩmweherere rĩu niĩ no to ndamuhenirie ndathiĩ gĩcagi rĩu ngĩcoka ndaikara hĩndĩ thimũ citiakĩciti gũtiarĩ no rĩu citaikaria mũno citokĩte gwĩci andũ aya anene nĩ magĩte na thimũ rĩu rĩ ngĩigua ngandaraigua wega kaũndũ ta kau ngĩthiĩ kũmuona rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ mũciari wĩna ciana icio nĩ ũgire nginya ciana yani mahinda mathire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thia 2003 nĩguo rĩu ndathiĩ gwake ngĩkora akĩona kanyamũ ka CD hĩndĩ ĩyo citigĩũkire hĩndĩ ĩyo rĩu nĩcio cia igũrũ arero rĩu nĩ tumire kũrĩa kwa matĩpu marĩa ma video tapes icio rĩu tĩ macindi-inĩ ngĩrora rĩ ngĩona atĩ macani na warigia mũndũrũme nĩ mũgambo kanyamũ kau ndagacokire maita macio gũcokera na nĩ kwene hakuhĩ nginya macini ene ĩtũrĩke ũrĩa hiũhire ĩkĩngenia ngĩra my sister atĩrĩrĩ niĩ no hote yo akĩnjona nyona gatumia gaka kena ũgũrũki tawe nĩonaga we mũgũrũki niĩ ona tũkĩaria ona ngĩkũra rĩ ndiarĩ oro ũguo kwaria nĩ ndanaria na kwanja ũru so
ngimuhoya gakava kau ngiuka nako gwakwa ngira muthuri wakwa nie oko ndugoka na gaka guku ndukaingira agacaria CD iyo rucitikihurite matukaino na kare gugicaria no guthia gakioya akagure na macini ngire nayo hau ureciria ngukena atia ngimwira ni nguhura na mundu uyu nguhura thimu no nyona kana ni ama toikara ngimena ndikuhura na thimu yake une macangi ni namba ya macangi ngimenya ndikuhura na thimu yo ni ndire na thimu ru ni muthuri wi na thimu ni ndire ru ndeteire guke ngithie kwa simu ya jamii ngihura we mwega kou ni kwa macangi ngimenya bas ngimutariria ndirenda akinjira riu tutingikereria thimu-ini uikaraga ku Nairobi we ukari na hana gigiuka muthuri ayuka ngimwira ni hurire namba eno ni wira ndienda mundu anyonye anjire uria ingiruta wira uyu ona ti anyonie uria ingiruta kana mundu ekaga atia oguo tu akinjira mwariria atia una nona sawa muthenya ugikinya ndoragia kurikia ri uthie tondu ndari na thiko igire gatagata-ini ka hindi ona muthenya wa guthie riu ni appointment ona muthenya uratuka urara wakwa ni thaa 7 ndagika 1 oika ndagika 50 ugakwa iri ona ndagika 2 ni kuigua cioyoyo ni gweterera you can't wait kwambia atia riu gwika gwatia hihi ithiko ni yagikinyire na tugicemania ni anjireirie uria nguthie ari ni tauni haria cikikarume handu he hau uguo ngithie haria ndairitwo nguriria wega ri ni nduka-ini ya Kigia wa Esther ngithie hau ngikora andu wega makini direct wega ngithio haria ri riu ndio macangi ri ni ndio aracaini macangi tu ya rutire ithako ringi ona ndikire na habari tondu mundurume akaethinkire yo yari wana agikineana nona macari wa Wairimu wa Gakoyo uyu niwe wandeirwo ni ora tugeithia haha mena kianangi murata wakwa muno ngikigwo hau ngigugiathano wa Njugu mundu wikwa wa Njugu niwe werirwo ikana na mundu nginya turiuka ni magiukire ni ona ndie ndoririo ciuria cigana magetheka makiuga uyu ni muthaki sawa ndairwa ngaraini ndairwa te cast ki undu oro ugu ngimure ku cast eti kubanga act role iyo njira ngiuga te ndacagura muthuri kiguoya na ciana na kiugu na nyina ngirwo te meke atia ngitari raini ta 4 ngirwo ogoka Kanopi thaa 3 gakorwo kinyite hau cia hwaini na oke na nguo thiru no tuthi ugagura ati macuka iciri na ndu uke na nguo thiru tondu e mutumia akijuri ungenda guthaka wikirite wega kana matangari ngimwira matangari sawa tukona na hindi iyo ni itha njigaga ona ne bana oguo mathi ukinyira tha ndi muigitha ngariga akinyire mathaa meri before meri nawe mokanirie na nyoks rucini makihagaria ndarire ni urarire ndario na haha ngigithie ni ngigithie ngitaririo hi riu ndakorire gathoroko ni mutigaire ni atutigira huruke wega na macangi na brother ake itagwo cionaga ndi na ungi to twariana ngibangirwo wega uria guguthie twatua kuma riu ri DJ ndakirwa horia rwimbo wana macangi maingire riu tukire mo macangi riu gikundi-ini kia macangi thani hindi ndakinya hindi muraria hindi tuthiete ri gathoroko akiuga ngai uyu turi mwitaga atia uyu ni gacaru hindi twarite na itweteire DJ arenge rwimbo tuingire muromo-ini riu tume backstage ni gacaru ni ndakiragia gwiciria njitirwo atia ngarigo nginya ritwa riaku ndwaririkana gacaru ndi nario nginya thaa ici ndaheirwo ni macangi tugigithie haria stage ndigigwitaririo uria mundu ekaga ndaria ni ndiraiguika aca ndiraria undu ngituma andu matheke no matingeigua macangi aiguaga kuguruka niki utari thauti guoya maitho ta milioni 1 no anyita riu ni ndagia guoya piu na nyuma na orume ukuonaga ari undu simple reke ngwire afu no ni andu ni mahutitie kanyamu koguo ni maroria ni maraikia tugo uyu arutwo ko kiroko bagite kuga gigatharuka aya ti hindi andu mambereria ati kana maheni uyu warutwo nako ti hindi andu maroria wakai urarutirwo ko hena gathoro wakarindi arutwo ko uyu naki arutwo ko
ni ukana tora tukaniro alafu ni urathura kuhitia reke ni ndaguire thauti ikinyiha ikiaga piu ni wathira hinya tuketha tugikeo tukiuma ngirwo reke ngwire ngithia kwira wetagwo gacaru reke ngwire gacaru uraria undu mundu angituma mundu atheke no thauti riu tugitwika ndithianga na ngitiwe na ke no na twambaniriria oguo ngitwika turiona kwagwo na ke Friday na Sunday na o hindi yo ndajia ru guthiaga kwa macangiri gugikua muthaki jirani kana uri etagwo na macaka mekagirwo cheers haria Thika Road gugitwika twahura show ya mbere ri macangi na kiana ngire mathie cheers tutigwo na kihoto na kihoto muthaki ni umwe arutaga wira Benirose hindi yo akiro ri warikia gwaku ukiunyitirira andu aya akwa nigetha na nihiuke kukuria kihoto ri ni ndinge muringithania na kithino because tondo akone kuringaga biu mukiakti tugethie tugithaka tweko kiwanja ri akiwa tiriri na nike itaraigwa uri urauga ngiririkana ngai na nderitwo ni macangi ndirathi na thauti ini aningire na kigoti ndona meka kigoti uguo karingo aningire kibungo magikinda muraha oguo kihana tari githemithũ ngimura ni waninga kiama akinjira eni ukire naguo tatari gwaku kwa nini akinjikira urume tuma akinjira atiriri ukage Benirose kiria Saturday tondu ni wagi urume ukage ngurute guo ucio we naguo wewe muthaki na ndurekura na wega riu ndio ni ndirakena no ngarigo ruma ni ngakinyaniria ikiro ni nditiga gutinda ngirutwo mahitio twathie kiwanja riu ngithi uguo menyekete ni thimu aca ndire ndiragia nginya gwa gucario ndironekana riu ri hagikinya handu mawira riu nginya shooting guthie kiria field gukianjia getagwo kamwe na kamwe na gaka kamwe geguka atia tukiamba tugitiga guthie kiria maira makinyiha kana piru ngiamba ngirunduka mbeguka o hindi yo ri ndirarika ni handari tugicemania na muthuri tene tagwo mani pitha ici tuikania ainaga cia kigoco ndie kana erigite kuruta rwimbo ndie niki twathiite gwika hau uguo ndakorire akinjatire we ni ndirakuonire uthakite ndirakuonire handu uthakite we ngimurio kwenda akinjatire akinjira akihekika apana ni kihoto akinjuria rucio gatinda ku kwari riu kwe Saturday gatinda ku akinjira ngakuhurira thimu na namba iriku ngimwani ndire na thimu no nguheire ya simu ya jamii akinjira ni utukahura ndukaneke atia ndukanaikare haraihu kumbe ni arakaiguira hindi ru marutire wira matongire riu na muhiki umwite kumugweta haha ri agiturika akihoria thimu akome akiri na mbeca hau no gacaruo na kanya simu ya jamii ndari hara ndaikaraga ni ndendagia nduka riu ni twahana gacenji akirwa atiriri hapo kwa mama Rose ama mama wa Weru agiuka akinjita ngithie tukiaria na kihoto tugithie muthuri mugi ari kwa hau nyama kima hau no tugucemania ndakiire kire ni wathakite mundu mene mugambo ra wonagia macangi kurwa hindi ru mundu agikirite nguo ici ngi urakimumenya aca ndungimumenya ni ndamumenyira gatwajia guthaka ekira makuo tugithie kawira ka rwimbo tukio tukript igana ono guo muthuri mugi ndagia ndamenya ni thakaga ona kianjia kuhe andu namba tondu ni erirwo ni augaga na hena kamtumia karathaka wega muno kiere nake ri oro uguo ri akihorerio thimu nake ni ungi so mieke yaku ri iroka ni undu wa andu kwaga ndiranjira uria mwathani ekaga wacoka waikarira giti kiu ugagiikarira wega uguo urenda kuga both Ngerekeria ndake imwe tukiuma shooting ire ndore biru ri haha rokoro riu kuwa rubani fly the skies ukinonesha wallet play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hello Juthufu matiru wa moiro kohero atia
Diana Kaoru. Na ni Diana Kaoru wetagwo Joseph wo. Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irungu. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthubu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa Kware Mbeca. Nderwo Juthubu ũyũ na namba yake ĩrĩkĩtie na 85 rĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Nĩndahotanĩte $300. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Haya, thank you mũno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩraririkania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera akaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na akaunti number wĩkĩre namba yaku ya invoice. Igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3, waki wa mabarabara, uheani wa indo cia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. Rĩha ũmũthĩ nĩguo Kiambu ĩthiĩ na mbere gũkũra makĩria. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 18 peke yake. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra mũthĩ athĩrĩrĩka na thank you harĩ hothe ũrĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua session yaku, na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai amewasalimia sana. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũreka uhiki harĩa ũguo Saturday. Etagwo Julius wa Kigoco. Julius wa Kigoco. Nĩ maikanirie biũ. Kahũthũ wa chapo kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩng'ero, Thũita wa Wangũi, Mosca Bakery mwena wa Naivasha Karagita. Asante sana na Panuel Wainaina, thank you so much. Na mũthuri ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo Ngoge Isaac. Zach Gift ndakuona. Wageithio nĩ mheshimiwa Maseno Ngari. Nimesalimika. Ako mitamboni tena sana. Ngari ni atukire mheshimiwa. Nini? Mheshimiwa rĩ, taito ya mheshimiwa rĩ. To nginya ũkorwo ũhũranĩire gĩtĩ kĩu no karĩa. Wanyita? But intention yo ya kũrũgama peke yake na kũingĩra ndebe-inĩ ũtuĩkaga mheshimiwa. Jetagwo mheshimiwa wa Kairũ mũthikĩrĩria kuma ũmũthĩ. Kĩrĩ wageria. Wageria nĩ Sami Ngunya. Na Sami Ngunya wa Sam Snails. Ndageithĩka Sami Ngunya wa Sam Snails. Harĩa andũ etagwo thĩndĩguo anatuskiza. Tũgoka next week. Ndagĩka ici ta 8 ũguo itigarĩte nĩguo mũndũ wĩtagwo Mũturi wa Mũirũ akorwo agĩũka mũthikĩrĩria. Rikara na tũramatha kũrĩa Kware Mbeca Maisha na kũu tugire nĩ mbeca ciaku ciekwo kũrika kũu tigiti waku wa ciringi 100 ũracoka wĩ ciringi ngiri 100 tigiti waku wa ciringi 100 ukera mathina maku bye bye gabiacara gakwambĩrĩria na gabiacara gakambĩrĩria karoni gake handũ thiũrĩkanie na kaona kũrika Kware Mbeca Maisha ũndũ mũhũthũ mũno. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ mwena wa paybill, etio kĩndũ gĩtagwo business number, ĩkĩra 525241 account nĩ kiugo Inoro, nayo amount thaka na ciringi 100 peke yake. Wina ndagĩka 13 ũguo kuona mbeca ici. 525241 account nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Na nĩ mwageithio sana ni Alex wa Jamii Pishori. Ako mitamboni tena sana. Reke tuge kwĩna andũ aingĩ mũno me mitambo-inĩ tũtingĩhota gũithania icio ciothe no mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie. Nĩ wona kũndũ gwĩtagwo Eldoret, Njoroge Trocadero, Njoroge Trocadero mũtambo-inĩ. Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga, asante sana, ako ndani tena sana. Rĩu Gacaru rĩ, yatũrĩkie nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 3 tũthiĩ ũguo. Yes. Nĩ rĩu nĩ ingĩrĩria industry-inĩ. Nĩ rĩu ndamenyeka biũ. Nĩ ũmenyekire mĩthako yothe mĩnene nĩwe ũrathaka. Rĩu Gacaru nĩ aheirwo rĩtwa nĩ Macang'i. Yes. Gacaru athaka na kĩhoto. Athaka na kĩere. Yes. Ũkamwathani. Ũkokĩte. Ũcio niĩ rĩu ndamenyeka biũ kunya kũndũ gwetagwo Simba Center. Rĩu nĩ namba yakwa gũcambacwo. Ũcio wa Gacurio. Maigi. Wana gũkũ ndenderũ. Ahe script. Ũguo ahete script rĩ.
Hĩndĩ rĩu ndĩ ndaya mwana wakwa wa kana. We nawe ndũrenda itherũ. Atĩrĩrĩ ngarutwo matongono. Ũgĩthakaga no mũrathaka kũrĩa no rĩa. Rĩu rĩ we nĩ ũgũkira tamaka. Niĩ nĩ ũgũkira. Ndakira. Niĩ ngĩneo script ndamĩrora ũguo kũringana na ũrĩa ndathakĩte na ngaigua ũrĩa harĩa mwena ũrĩa ndĩraigua ngĩenda gũthakĩra rĩ. Ngĩmwĩka wega nengera bĩa njoke. Niĩ maraini no aneni ndikũhota. Anjĩrĩte thiĩ ndakinyire ngĩrwo thiĩ ndĩ mũtheu na niĩ menyerete gwĩkĩra gĩku. Matangari. Niĩ kwanja kĩu ndekĩra nĩguo njigua rĩu nĩ ndaingĩra wĩra. Ngĩmwĩra niĩ mũnjenjanĩriai tũgĩthaka thenema yarĩ na tha mũno yetagwo maithori ma ruo. Rĩu ona andũ marigaga ũyũ rĩ kaĩ mũndũ na nĩagĩa ciana hĩndĩ ĩyo ndĩna nda nĩ kũrĩa ĩtaroneka. Ngauga mũngĩoya ndĩ nyingĩ inyuĩ-rĩ mũtingĩgĩa ciana. Ĩkĩheretwo mũno rĩu ũguo ngĩingĩra ũguo nĩguo ndaingĩrire CD-inĩ. Haya kumia hau rĩ Ngai agĩka make. Niĩ ngĩthaka wega yani ngĩendeka ngĩthaka arabu nginya nĩndoragia kaĩ gwagĩthikiria atĩ yani nĩ nyendete wĩra ũrĩa ndutaga piu. Inoro ya Mahingũra TV. Inoro TV nĩ yoka. Atikana. Thaa icio hana atĩa kũrĩa rĩtwa. Rĩu ndiramenya nĩ ndĩreterwo tũwĩra biũ no ndiramenya ona kana kwĩna ndũ ta ũcio ũraturwo gũkũ Inoro. Na gũndũ gũkũ nĩ kwa magegania tondũ we kwanja nĩwe watũma njũke radio. Ndũrĩ wathiĩ interview ya radio. Nĩ ũyũ wamakire. Ya mbere. Ĩno mũrĩa magegania. Ndũrĩ wathiĩ interview ya radio. Na Inoro TV nĩkuo ndonirwo wa mbere Central Cinema na magĩkĩra gabica gakwa hau. Ĩtagwo Royal Media. Nĩkũrioria. Ĩno nderengaga mwaki. Kuonekana TV-inĩ rĩa mbere nĩ Inoro TV. Gwĩka interview rĩa mbere radio-inĩ nĩ Inoro FM. Wow. Rĩu Inoro TV nĩ yoka. Andũ magĩkĩmenya makĩrehe tũindo twao. Eroreri rĩ arĩa makĩrĩ kũu marora rĩ macagũrire ĩngĩ ndathakĩte thutha wa ĩyo ya maithori ma ruo oya wa gacurio yetagwo nyama ya tha ĩyo yathakirwo andũ matũraga marĩraga ĩyo nayo reke ĩheithie wĩra rĩu ũguo nĩguo nĩguo ndamenyekire ũguo nĩguo ndaingĩrire industry-inĩ ĩno nacio moragia kana mũthuri wakwa hikirie ngĩrutaga mawĩra maya ciũria ndagĩcokia rĩu nĩ mathererwo na tũragĩthiĩ ũguo nginya tũronana na dada Sara koguo niĩ ingiuga ndĩrathiĩ na mahinda nĩ ũkĩte generation ya tene ĩgakinya handũ rĩu ĩraingĩra na generation ya kĩrĩu no tinie nĩ Ngai we tũmakio nĩkĩ thikĩrĩria ũhoro tondũ ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho ng'ang'ani aroka haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa mũgwanja na hamwe na marĩa egũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Maabitha ogima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa UHC gũtabania mũrũrũngano gũkũ Nairobi na thirikari ya Kenya na Netherlands gwĩkanĩra ngirimiti 3 cia kũrutithania wĩra hamwe. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja tũmamũkĩre na njĩra njega. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu